I, Uhuru Kenyatta. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithio gwa itĩna rĩa kerĩ mweri-inĩ mũhĩtũku, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ eranĩire gwĩkĩrĩra maũndũ mana ma ũthii wa na mbere wathani-inĩ wake nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ yehũnia kũgĩa na nyũmba cia thogora wa thĩ, ũgima wa mwĩrĩ wa thogora wa thĩ ũndũ ũmwe na ũthondeki wa indo ngũrani. Rĩu President Kenyatta nĩ ambĩtie kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũkinyanĩria maũndũ maya, kũrĩa mũthia thingatĩte thukuru cia universities bũrũri-inĩ kũnyita itemi nĩguo kũhotithia Kenya gũkinyanĩria maũndũ maya. The aim of my administration is to ensure that all Kenyans are able to enjoy a level of well-being that enables them to live a happy, healthy, and productive life. In executing this agenda, I do expect that universities will play a key role going forward. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo university-inĩ ya Kibabii, President nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na mũtũrĩre mwega na ũgima mwega wa mwĩrĩ. President agĩthingata arutwo gũthomithio mathomo ma kũmahotithia gwĩthondekera mawĩra mao ene. I urge you to be diligent and exemplary in whatever you do. Uphold the highest levels of work ethics and, most importantly, uphold the highest degree of integrity. This way, you will not only improve your welfare, but more importantly that of your fellow Kenyans. Mũtongoria wa bũrũri nĩwe chancellor wa university ĩno ya Kibabii, na nĩ eranĩire ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari na university ciothe nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria matanya mao. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu Minister wa Gĩthomo bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ arutire mũkana kũrĩ ateti arĩa megwatagĩra thũmbĩ cia mathomo matanogeire. No room for shortcuts, and we should avoid that completely. We must support the education of our country. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bumula Bifoli Wakoli ũmwe wa arĩa mahumbirwo thũmbĩ igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ. Iribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura wa Gunya.